Gũkũ nĩ gwa Iko Podcast. Ngaruya Junior nĩ ara-trend ndagĩka ĩno ndaria nawe. Sammy K nĩauma na igongona. Na igongona rĩu andũ arĩa megũtongoragia kana MCs mauma Mũthee Kĩhĩnyo na MC Kajim, ũyũ nĩ mũmũĩ. Ngaruya Junior nĩ egwĩtĩtwo ta mũini o ta aini arĩa angĩ. Na hingo gũkinyire ihinda rĩa kũne Ngaruya Junior kanya ga gũka kũinĩra andũ igongona-inĩ rĩa Sammy K, aneo microphone ahuanire ta take over igongona, nahuana tarĩ MC wa igongona, na ahuana te kwagithia gĩtĩo MC arĩa mauma kuo, acio nĩ Mũthee Kĩhĩnyo na Kajim, nahuana ta koroga program tondũ hena dancers mauma harĩa. Kĩhĩnyo akageria kũmwĩra atĩrĩrĩ, aca maya nĩ mathaa ma Sammy K, okay, tũtienda gũkoroga igongona rĩrĩa ikarĩte. No nake Ngaruya Junior akauga aca, aini aya nĩ maine, reke dancers aya maine, DJ njĩkĩrĩra rwĩmbo tuone nĩ dancers arĩkũ akari. Igongona rĩahuana ta rĩakoragwo nĩ Ngaruya Junior, program yahuana ta yathũkanio nĩ Ngaruya Junior, na niho njina rĩu Mũthee Kĩhĩnyo ahuania ta arakara, na mabidi mamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu tũtikwenda gũthũkia igongona rĩene, na tũtikwenda gũthũkia program yene ũrĩa yuma, tondũ tũgũthũkia maũndũ maingĩ, tondũ nĩ kuma na ageni, na ageni nĩo mekũrehagĩra Sammy K iheo tondũ igongona nĩ rĩake. Na rĩu o ũrĩa program ĩrathiĩ ĩikarĩtio, andũ acio megũkĩte na iheo ciao, angĩ nĩ mangĩambĩrĩirie gũcokana kwao kana macoke mĩciĩ-inĩ yao na igongona iria. Na hena andũ onekanire Sammy ũyũ Ngaruya Junior agĩtinia njina Kajim microphone nĩ ũndũ ũrakarĩtie andũ mũno, na andũ makona atĩrĩrĩ, Ngaruya Junior ena mwĩtĩo mũingĩ mũno, nĩ tondũ atĩ arutaga wĩra na Deputy President wa Kenya, that is Rigathi Gachagua, akoragwo e ofici-inĩ ya Rigathi Gachagua. Akona andũ nĩ marona ena mwĩtĩo mũingĩ tondũ e hakuhĩ na mũnene. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra ũndũ tondũ e hakuhĩ na mũnene. Na ũndũ ũyũ nĩ ũkũmithĩtio mũno tondũ andũ nĩ marauga Ngaruya Junior ena mwĩtĩo mũingĩ mũno, ena mwĩthunũro mũingĩ mũno, ndarĩ na kwĩnyihia ona hanini, no gwĩthunũra, na nĩ ehirie. Moni manyu nĩ marĩkũ? Ngũhope nĩ muonete video icio iria ciratenda ici. Mũkuona atĩa? Ngaruya Junior ekire nĩ wega kana nĩ atokoyanirie, nĩ athũkanirie? Gũkũ nĩ gwa Iko Podcast. Njĩra mawoni manyu, thengiũ wa matu-inĩ, amũrathime.